We all know mwaka uyu ndukoretwo uri muhuthu kuri DJ Fatxo makiria guku bururi-ini ni undu wa cira na gikuo kia Jeff Mwathi. DJ Fatxo ni arakorirwo akihaisha ndege na ararora bururi wa United Kingdom kuria akoretwo agika show ciake cia mugithi niguo kugeria ku revive music career yake. Kuratuika kiundu very heartbreaking ni gikorete DJ Fatxo uria arageria gwicokaniriria kuria UK kuria aragithie na mbere na show cia mugithi. DJ Fatxo on social media pages akoretwo agipost akiuga ure show ciake kure United Kingdom irathi na mbere wega no ndakoretwo agipost bica ta ici ipostagwo ni aini a nyimbo cia mugithi makionania ure macambiki mara attend na gukenerera show ciao. Ahungi ndeto cia muhuhu marauga andu ni maregete fio ku attend show cia DJ Fatxo kure UK tondu wa Kenya ari maikaraga bururi ucio still believe Fatxo is a suspect case neno ya Jeff Mwathi. One ure ni muhungi wa ndeto cia muhuhu arauga ati Kenyans in United Kingdom wamekataa ku attend DJ Fatxo's mugithi magathie na mbere na kuga ati Kenyans strongly believe that DJ Fatxo is the prime suspect in the murder case ya Jeff Mwathi. Fatxo aratuika aracokereirie bururi uria wa UK kuona guku bururi-ini show ciake ni iraregaga kugutha na koguo arageria guthie kuhura rwimbo kuri United Kingdom kuria maundu maronekana kumugaruruka gugituika ati show ciake teria hirari ya Saturday night ya mugithi ni iraregire gukorwo ikiatendwo ni andu no DJ Fatxo mwena wake nenda-ini ciake cia ukinyaniria ni athiete na mbere gucokeria macambiki make ngatho makiria kuri United Kingdom akiuga ati nama ni maratendi show ciake na ni arakenerera kuona ni aracokaniriria music career yake.